President William Ruto ni ageneire igongona ria 27 ria Makurutu a NYS makĩrĩkia mathomo riria ritafanĩtio Girigiri kaunti-inĩ ya Nakuru. Augĩte thirikari ĩrĩ makinya-inĩ ma mũthia ma kũgĩa na ũiguano na mabũrũri 10 kũrĩa makiri ma mbeũ njĩthĩ magũthiĩ kwandĩkwo mawĩra nja wa bũrũri nĩguo kũhũrana na wagi wa mawĩra. Already we are concluding negotiations with Germany. We are concluding negotiations with Saudi Arabia. We are concluding negotiations with another 8 countries on export of labor. Thirikari ugĩte thukuru cia NYS nĩkuo arĩa mona mawĩra nja ya bũrũri mariambaga kũgerera nĩguo kũheo gĩthomo kĩa wĩra ũrĩa marathiĩ kũruta na mĩikarĩre ya mabũrũri macio. And the National Youth Service is going to be the central organization for pre-deployment training so that Kenyans understand what they need to do when they go out for work. Your Excellency, it can only get better, and we look forward to working with all state departments to ensure that the first provider of labor of choice is the National Youth Service. To achieve this, Your Excellency, as I conclude, we have to do 2 things. One is just to keep the focus. We intend to keep the focus. Nothing is easy. The county government of Nakuru is working with the State Department of Housing and Vocational Training and agencies such as International Labour Organization, National Industrial Training Authority, and National Construction Authority to train our labor force for certification purposes. President William Ruto augĩte gĩcunjĩ kĩa 80 kĩa Makurutu arĩa marĩkia mathomo ma NYS makũigwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ woyani wa mawĩra ma borithi na rũhonge-inĩ rwa mbirarũ. Tumeamua kama baraza la usalama katika taifa la Kenya kwamba wale wote watakaoajiriwa kwa jeshi la Kenya, kwa polisi wa Kenya, Kenya Forest Service, Kenya Wildlife Service, 80% watakuwa hawa vijana ambao wamefuzu kutoka National Youth Service. Igongona-inĩ rĩrĩ Makurutu 10,000 nĩo marekereirio gũkũ thirikari ĩgĩtanya kuongerera mũigana ũyũ ũkinye Makurutu 100,000 a NYS o mwaka. Ngĩribotera Inooro TV, Getwa Karo Kenyugo Mwaura.